Nĩ bunda makĩria ma 100 iria ihingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Muungano mwena Athi River kaunti-inĩ ya Machakos, na nĩ thutha wacio kũhonokio nĩ abithaa a borithi arĩa marakunyĩirwo nĩ mũingĩ atĩ nĩ kũrĩ handũ kũronekana bunda nyingĩ igĩtwarwo. After patrolling the area, we were able to discover two places. And within the two areas with a wall around the compound, we found around over around 100 donkeys held in a place, which looks also like a slaughter place. They are being slaughtered there, and we don't know where they are being taken after the slaughter. Aikari a mwena ũcio nĩ mamenereirie mũtugo ũyũ, magĩtĩtĩrithia atĩ bunda itiagĩrĩire gũthĩnjwo amu nĩ imateithagĩrĩria wĩra-inĩ, kũrĩa oho andũ arĩa mangĩkorwo maiyĩtwo bunda ica-inĩ ikuhĩ morĩtio mekinyie ceceni-inĩ ĩyo ya borithi nĩguo gũtambũra kana bunda icio nĩ ciao. Tunajua mnyama punda si nyama. Mnyama punda ni tunamwitanga boss, manake anatuajiri, anatupea kazi. Wakati tumeibiwa punda na amechinjwa, kwetu tunaona ni hasara kubwa, na pia tuna huzuni, manake hiyo punda akichinjwa, hiyo nyama inapelekwa kwa butchery na inauziwa mwananchi ambao si halali kukula nyama ya punda. Hizi punda ziangaliwe vizuri, ofisa tungemuomba pia waangalie kwa mbali, kwa sababu tujui zinatoka wapi. Nairobi ikichinjwa punda kwa vikundi zile niko nazo, wachinjiwe punda 10, wiki ijayo inakuja 10, hatuweza kuwa na punda katika Nairobi area. Kũrerĩkana hĩndĩ ya birigiceni ĩyo andũ atatũ nĩ maraikirio ngono na matanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ gũtabania ũthuthuria makĩria, amu kũrekwĩrwo bunda ici ikoretwo ikĩiywo mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri na gũtwarwo ithĩnjĩro-inĩ icio. One woman and two men were arrested as suspect in connection to this issue of slaughtering the donkeys. So far, we are investigating the matter so that we can know where they get the donkeys. And most likely suspect that the donkeys are stolen from other areas and slaughtered within our area. Kumana na ũhoro ũyũ, Akenya rĩu nĩ morĩtio metheme na kũgũra o hamwe na kũrĩa nyama ĩtathũrimĩtwo, na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambũra ma thigũkũ, nĩguo kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩngiumana na nyama ici. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.